Barabara-inĩ nene ya kuma Mwea gũthiĩ Embu mwena wa Njambovira niho ekwĩrwo ũici wa mahiũ mahobanĩirio nĩ mũingĩ hamwe na ngari ĩrĩa mekũhũthĩrĩte harĩ ũici wa mbũri hĩndĩ ĩrĩa macũngĩrĩirie mũtino mwena ũyũ na thutha wa kũrũgama aikari makorire nĩ mbũri ciuma ngari-inĩ. No Ngai wa mateithia tondũ nĩ makĩnyitwo na tũtiuma tũmanyite tondũ makona mũndũ wa bikibiki na bikibiki ĩyo nĩyo yatũma manyitwo tondũ rĩu nĩyo yabata rungu rwa ngari ĩyo abota rĩu gũtuĩka rĩu matingĩbota gũteng'era rĩu amwe nĩ mauma nĩ mora rĩthia wa bikibiki na ũndũ ũrĩa watũmakia mũno aba nĩ banyitirwo ei megũkuĩte mbũri na ngari o ũrĩa tũigua megũciĩrutĩte na gũkũ wa Ng'uru no nĩ manyitirwo aba area ya Thiba bandũ betagwo Njambovire no nĩ mabona guo nĩ borithi. Kũringana na aikari aya gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena ũyũ na maracũngĩrio gũcihingĩra nyũmba itikaiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Area ĩno ĩna mĩtugo ya kũiyaga mbũri ũtukũ na nĩ tũkoretwo tũtekũmenya mbũri citũ kũrĩa ithiaga na ng'ombe rĩu aba ngari-inĩ ĩno bena mbũri igĩrĩ kwanja magakua nginya origithathi magakua nginya tũri twa mbũri. Mbũri ici cikũiyĩtwo mwena wa Ng'uru na gũikio ngari-inĩ no mwĩkũĩrwo mwena wĩikirio ngono na erĩ mahota gwĩthara haha mũingĩ ũkĩoya watho moko-inĩ na kũmũtũngia mbara kĩundutho mbere ya maabitha borithi mekinyĩtie. Gũkĩte na ngari ĩyo yume ĩkinyĩrĩtwo nĩ arĩa mekũiyĩte mbũri yakuna mũndũ wa bikibiki aingĩra rungu rwa ngari marũgama erĩ mabota kũra ũmwe nĩ wanyito ona tũkwendaga kũmũcina no kwa munyaka borithi ciakorwo nĩ ciakinya. Mũingĩ ũyũ ugĩte ona thengia ya makaya mao ma ũici wa mahiũ arĩa maratabania ciĩko ici matikoretwo magĩikio ngono rĩu makĩhĩta kuoya watho moko-inĩ. Na munyaka mũno tũkwendaga kũmacina ona tatigane thigari cioka na arĩa mangĩ tũkũnyitanĩka tũgũcina hakuna kusamete. Mwĩkũĩrwo ũyũ hamwe na ngari na mbũri iria megũkuĩte nĩ itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ng'uru o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.